Arĩ mũthĩ wa mũthia wa mweri wa Janũarĩ, Beatrice Wangũ marĩ na Gloria Sakwa nĩo ahotani a ciringi 500,000 kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa Shabiki Vuka Janũarĩ gĩũthi-inĩ gĩa Shabiki.com. Beatrice Wangũ kuma Eldoret na ũrĩa ũrutaga wĩra wa biacara nĩaremetwo nĩ kũhitha gĩkeno gĩake thutha wa kũhotana 500,000. Ha rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Beatrice Wangũ na nĩ niĩ mũcindi wa Shabiki mũthenya wa ũmũthĩ na nimefurahia sana. Nakuaga ngoragwo Eldoret na ndutaga wĩra wa biacara. Atumia arĩa tũkoragwo na inyuĩ nĩ ngũmũria na inyuĩ mũthake gwa shabiki.com nĩgetha na inyuĩ mũtuĩke ahotani. Gloria Sakwa nake nĩ mũhotani wa gatatũ kuma kaunti ya Bungoma na ũrĩa ũrutaga wĩra wa kũrĩma akiuga aronire ũhotani wake thutha wa kũigĩrĩra o ciringi 50. Majina naitwa Gloria Sakwa, mkazi wa Bungoma, nikiwa mkulima wa vitu ndogo ndogo. Niliona kwa TV, nikaona watu wakicheza wakisema wameshinda, nikaamua na mimi tena nijaribu. Mani sana kufanya biashara. Kiwa nimepata hii pesa, nimejua sasa naenda kufanya biashara. Tani nifungue biashara niendeleze. Sakwa nĩ atarĩirie gĩkeno gĩake thutha wa kũhotana mbeca ici akĩũria arĩa matageretie kũnyuguta neti amu maya kwĩgwatĩra ũhotani. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Mũthoni wa Wanyeki.